Renewed Morphix, ultimate quality. Mwirore rido yore tukoragwo twetereire muthamo ya mathina cara makinyeta thaa ici nigetha ni nawe na eroreri aingi muno makiria nginya bururi wothe wa Kenya nja ya bururi diaspora aria matwiroragira meja wa bururi othe nitucokagia ngatho mwatutumira nginya feedback nituonaga na tugakena muno makiria so hoina wa muthenya umuthi ni muthenya wa Wednesday mwega muno makiria mweri 16 mweri-ini wa July tugacokia ngatho muno makiria ni tondu wa maundu mothe maria mwathani atwikire na tuna Dr. Patrick Muigai wa Mararo na tuguthoma uhoro wigie Thakame Mathugumo-inĩ yes kana urine in the blood macio ni maundu maria tugukorwo tukirora hwaini hitarenge wi muthuri kana ona wi mutumia tigo ona kana ni ukoretwo kiona thakame thiini wa mathugumo mako reke turore uhoro ucio ona gutuko muthe Dr. Muigai hitarenge twina sad news kidogo hari muiretu tu hostaga haha igimwita a mother a wife ni mo specialist anase na mo so a lactation nurse witagwo Dr. Susan akoragwo na total touch uhoro wa kukorwo kunia andu kuongithia na ki na nguheagwo report muthenya na ngucire ni wangeshutumire menye uhoro ucio ati ni ahurukire ndikana ahurukire muthe ndeto iri tare nacio uma kana neira so tunasema pole na tugegeye muhuruki uhoro yes karibu sana. Thank you Amboy. Niguo. Yes. Ndakugeithia mwiroreri wa hwaini wa umuthi wa Inoro TV uri ndagitari njitagwo Muigai wa Mararo ndi ndagitari wa njira ya mathugumo kana consultant urologist no nani wa Mbuire ke ndumira birabia ciakwa kwi family na arata a Susan na tukiuge Ngai ya muhuruki uhoro umuthi turaeria uhoro wa mathugumo kurome na thakame na ni blood in urine, not urine in blood. Blood in the urine. Okay, blood sure. in the urine. Sure. Ati mathugumo maku mena thakame ni undu andu maignoaga muno. Ndika na kugicagi gikurira na kugicagi gwitu ndunya cega tangari. Ugioni thakame ngombe ya thuguma thakame no amenyaga kwina thina. Okay, kawaida ugioni ati ngombe ni ya thuguma thakame utiri mundu tamenyaga ngombe wina thina no andu ni mundu ni athuguma thakame na agaikara mwaka mugima agigathi thibitari. Can you imagine? No ko ni muthuri kana mutumia ngombe yake ya thuguma thakame uguo ni aramenya kwina thina na ageta veterinary no we agikorwo athi one mathugumo yake mena thakame rita rimwe meri ai ti undu munene ni undu andu maignoaga muno na ukoragwo ari murimu maita maingi muno akoragwo ari cancer ya njira ya mathugumo handu so okorwo kuri undu andu matagire kuigno ni thakame mathugumo-ini whether ni wathi wa thuguma wona mathugumo mena thakame kana wathi thibitari wathimirwo mathugumo wero na mathugumo maya maku ri twara na microscope ri ironeka hena thakame thakame icio cieri citiagire gwika atia gutwika igno he point tu agweta njega muno na nigwenda kumioerera ati ni tukoraga hitarenge ngombe nguku kana mahiu ma mucini marwaru veterinary okakarehia ngiri ithano no menya hitarenge na ngombe ndukamiedia rucio na kana iria rire rarehere ritirehaga ngiri ithano mweri citikinyaga waruta nginya mahuthiro mairio na kana nguku citikinyagio na ngiri ithano no we warwara thie thibitari wirwo atiriri turabatara bica na ni ngiri 1.5 x-ray githigire na 5 haya ultrasound mostly 3500 bica kiria ngiri ithano kana ona yakiria ona tiga ngiri akainuka tondu bica yo ina goro no veterinary wa nguku nginya taringi ukumirigita ne kuwe rucio kana nginya ngombe igakorwo ina bata gugukira that's a good point notete so mahiu makinyire hamakige bata gutukira ati ngombe no urihere veterinary kana nginya mahiu maku mucio marihere mbeca nyingi gukira we bica yaku yo thuthurio murimu no menye indo ici ni urashira mata no ngiehera citire na bata gugukira so ni wega ni ona haria hamba kumakia twambiririo horo hau ri tugetagira kiuria giaku nikio gukuririo muthe 22488 ugithie thiini wa Instagram uria ndagitari ucokethie thiini wa X rodo muno na nginya thiini wa njira ciothe cia Inoro TV na uria ndagitari ona remugeraga page ya Mbui wa Muturi ni ugutukora ciothe na nitugukorwo tugikuriria ati wauga ati ni scare ya gukorwo ati hena thina wa cancer njira-ini ya njira-ini iyo ya mathugumo kawaida tugaga atiri ugikorwo ni urathuguma mathugumo mena thakame na wi mundu mugima ringi miaka 30 kwambata uguo mathugumo maku mena thakame na nduraigua ruo githie ku mathuguma na especially ko ni ugucagia thigara
tuga wina cancer utangikorwo no ndungi no nginya to make sure to rule out ati ndwina cancer. Yes. Okay. So okorwo kuri undu andu matagire kumairiria ni gukorwo wina ki mathugumo maku mena thakame. Yes. Mathugumo maku mena thakame. Yes. Ni ndanyita hau. Ti thakame gukorwo na mathugumo-inĩ kana thakame gukorwo mathugumo-inĩ nĩ ma gukorwo ati mathugumo maku mena thakame. Riu we twambĩrĩrie ha thĩna ũyũ rĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ ndariri ya kukuonia wĩna mũrimũ ĩ kana guo mwenye nĩ mũrimũ. Aca thakame gũkorwo mathugumo-inĩ rĩ kana mathugumo maku gũkorwo mena thakame rĩ ni tatanishi. Yes, tatanishi. Ni dalili ya ati hena thina urathi na mbere handu tondu mathugumo maku matigire gukorwo na thakame ever. Matigire gukorwo mena thakame. No kungikorwo ati mathugumo maku mena thakame ni dalili ya ati hena thina. So urathi handu njira-inĩ iyo ya mathugumo handu kuma haria mathugumo mathondekagirwo higo-inĩ na haria hothe magereire mangigoka kuma hena thina. Na ti mundurume ndwe maita maingi haha ndoka twaragiria uhoro wa athuri oni thina unyitaga athuri na atumia na ciana. Koguo mundu wothe urathuguma mathugumo na mena thakame it is a problem. Njurie Dr. Muigai mathugumo ri generally mabatirite gukorwo mahana atia na nigetha menye ati mathugumo makwa mena thakame ri megukorwo mena rangi uriku? Okay, so kawaida mathugumo magire gukorwo me matheru. Okay, ati no wone mathugumo no mangikorwo ni maraitĩka ni njagire gukorwo ngiona mwena ũrĩa ũngĩ nomo aikorwo mathugumo maku ti matheru ndurahota kuona mwena ũrĩa ũngĩ ũguo ni kuga nduranyua maĩ ma kũigana. Okay, mathugumo macio ni concentrated muno na kawaida twiraga mundu nigetha umenye ni uranyua maĩ ma kũigana ri wagire gukorwo ugithuguma mathugumo makome matheru. Wathi wathuguma mathugumo makome na yellow kana mena rangi ũngĩ umenye either nduranyua maĩ ma kũigana kana hena thĩna ũngĩ. Now ugikorwo ati mathugumo mena thakame ri he gukorwo na mathugumo thakame maita meri. Wa mbere he kindu twitaga gross. Now gukorwo mathugumo mena thakame ri tubwitaga hematuria. Thina ucio witagwo hematuria. Okay. So tukorwo tumiganitie maita meri. He thina he undu witagwo gross na microscopic. Gross ni kuga atiriri ati ni urathi kahinda wathuguma ukona mathugumo macio marauma mena thakame. Ni urona thakame rangi wa red, rangi mutune, mathugumo macio mena rangi mutune. So iyo itagwo gross hematuria. Now kuri ungi nake athire thibitari ni tondu ringi wa thina wothe ringi ena urugari thina wa mwiri ena fever kana mathugumo ni maramutengeria ni maramucina wona athia thimuri erwa ati mathugumo macio makuri mena thakame kana athire tondu he handu haramutura athia thimuri erwa mathugumo makuri mena thakame iyo itagwo microscopic hematuria. Na ni kuri andu aingi muno njamanitie nao matumitwo kwi urologist kana magoka kuri ni matumitwo kuri ni tondu mathimirwo rita rimwe meri matatu makioneka mathugumo mao mena thakame. So magatumwo kwi urologist marorwo niki kiracungiriria mathugumo mao gukorwo mena thakame. Yes. Good. We maundu ma bata muthikirire na mwiroreri witu turathoma hwaini wa muthenya wa umuthi. So nuga mwana mutumia ona nginyagia muthuri ithuothe kategori ciothe gutire mundu tangikorwo na thakame thiini wa mathugumo kana thakame mathugumo-inĩ. Riu we Kenya jina atumia ni wega kwiyenda ladies first tigo ona athuri ni ndimatetagira and you know I'm a very good ambassador wa athuri. Athuri mutingenyu na muti ndimutetagira but then ingĩũrio number 1 fans akwa na mokaga magatwira ndagitari ugeithie wa Wambui no mwire ni ikaga wega muno maundu ma tutingimenya Wambui wa mutwira tagikorwo. So from my patience to you, thank you. Wow, ngumonogo shikwe Ngai ani tumira magatuhoera tondu ndagitari ni ukaga tene wakora iroto muhuthu matikona gitari urokwaria turaria. So ni ugukora atiriri atumia twina kahinda ka mweri tuge taringi arafu no amenya hega shaitani gakoragwo na mirimu. I don't know kana muona gogo mari gitari to mirimu twega shaitani koru muno taru no uthi kwenda gitari hindi yo we hau mwena ki uratariria gutiri undu reyumiria o hindi akwira bye na no wariha we hau kienda okay yumiria karigo undu warega kwiyumiria tuma na ndagitari nikionere. So maybe ni gukora ginya the rest of the 3 weeks maundu maitu tatumia ni makira no hindi no twina periods rethe no gakorwo hita ringi niguo roka
riu na ni hindi iria turaura tukumenya atia mathugumo maitu mena thakame ili hali ni urakimenya hali itu. Yes. Ukoragwa ari thina munene. Actually thina uyu wa gukorwo mathugumo mena thakame ri ukoragwa ari thina munene hari atumia gukira hari athuri. Na maita maingi murimu uria uracungiriria, for example nituge ni ta murimu ni ta cancer ya thungi. Okay, cancer ya thungi ri ni imwe ya iria na injo tukwariria ni imwe ya iria icungagiriria mathugumo gukorwo mena thakame. Now mathina macio meri ri ni undu wa kahinda ka mweri ka atumia ri atumia ingi meciragia mathugumo mao mena thakame ni undu wa kahinda. So mokaga maita maingi hindi ira murimu utheremete makiria ukira athuri. Ni tondu undu wa mbere megucia niki ni periods. So murimu ucio geka atia ukahitha ati hena murimu. Yes. Ona gutuika hita ringi noguo tugiuka nginya hari athuri ona nginya hari atumia ni hari dariri ingi nguigua tondu wa mbere gitumi kiria hita ringi gituma by all natures and the human nature tutetere atumia ri wa mbere umenye nginya hindi ya kahinda ka mweri ni tuigua cramps kana guturwo ni nda na maruo macio kugo no to confuse, but let's come to men na ciana matirona kahinda ka mweri ni hari dariri ingi associated tigoro gukorwo ati ni monire thakame mathugumo-ini. So dariri ri idipendaga na riri thakame ni roima. Okay, kana niki kiracungiriria niki kiratuma mathugumo maku makorwo mena thakame. Now commonly kindu kiria maita maingi especially kuri andu akuru ri andu makiritie miaka 40 ri tugaga wina cancer ya thungi mathugumo magikorwo mena thakame unless ruled otherwise. Now agikorwo urathuguma mathugumo na matiri na ruo, okay, na mathugumo matukanite na thakame. Okay, so tugaga ni painless painless hematuria. Iyo tugaga maita maingi ni murimu wa thungi no ukorwo hena kindu kirakura handu. No agikorwo mathugumo macio ni maragucina na ni maratura makiuma, that is actually better. Tondu turamenya no ukorwo wina infection handu, so kuraringana na iroimaha. Kuri andu moka for example na kindu gitagwo kidney stones moka na ruo ruingi muno. So acio ni ukoragwo ukimenya ni kidney stone cioka na ruo ruingi muno, hena tumahiga thiini wa higo, so ni ukoragwo ukimenya ucio ri thakame iroima ni undu wa kahiga karia. Kuri ungi nake okaga ni undu wa ruo thiini haha thi wa baru kana kuimba, ugakorwo wa muthimo kamu ugakorwo ukimenya hau hena kindu kirakura thiini wa higo yake, no ukorwo ina cancer ya higo. So symptoms iko depend na thina uyu urauma. Kwi mundu ungikwenda thina wa mathugumo ukorwo mena thakame tondu cancer prostate yake ina cancer, muthiori wina cancer niguo uraura thakame. No kina mathugumo mena thakame tondu muthiori ni uimbite muno kana wina infection. So kura depend na thakame no iroimaha. Yes. Nishuti gya kere twacokereria tete ndigukuriria kiuria ndingitikira hinyirire kire ngimenyaga hena point gikuria kwi ndagitari na ikuhituke na guteithia ndingitikira twi haha nigetha uteithike tukwirage no ni thibitari tari marihi ndukuri horo na ndururu kuria kiuria gyaku still ndurarihio ndureke uria gikorwo ni wonete maundu ta maya nigetha tugicokereria rita ria keri korwo ngikuriria kahinda gatari kuraya ndugathi hanene. Kwa miaka miingi ninyitetie ngoro yaku. Ndenda undeithie kweheria Prithi. Nigiti ndirakurite uhikanie na karani. Kundali Bagia. Uhiki wa Prithi mena Prita. Riu ni wakinya mwisho. Na ota uria rugano rumwe ruthiraga. Ihinda riakwa ni ririkinya. Rugano rwa hinya. Riu tarora. Sigino ni yacoka. Rwendo. Nikio njagurite muiretu uria kuhika guku. Na kioneki rukajia. Warehe muiretu wa kirathi gya thi guku niki? Wewe u njitagwo Rani. Ithue goko gutire mundu na mwawe kuria umite. Musaba. Kuti gwito muci. Na ndangigirereka. We nikurathie. Ndirenda kuona baba. Apuna time beiga. Iroka ica ikuhi thiini wa Inoro TV. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Daktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama.
to milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Thank you. Na ni sorry. Ni undu wa guthukia mahinda maku. Wira wa pakiti wa bata. Guo ni wa bata. Ndiwe ngiutanamba kumwita ukamba kuhoya rutha. Nie ndingiumireria gutindaga ngimuona giuka guku muthenya mami. Guku ni gwakwa. Na nie ndituaga matua. Ni ndiciragia ndangia guikara guku, we ni ugukorwo ugikena. Nie no ngene toshu. Ungiruta kanyomba kau na thayo. Welcome back. Kanitwacokereria twi thiini wa gicunji gia keri hwaini wa muthenya wa umuthi. Dr. Muigai Mararo no twinake ni urology specialist wa guthinjana na agacoka karora atumia athuri ona nginya ciana mathina matiganite. Na riu umuthi hwaini turaria atiriri thina ungikorwo hitari ngi wewe na hematuria nigo turamita kana thakame mathugumo-inĩ. Ti mathugumo thakame-inĩ, thakame mathugumo-inĩ kana mathugumo ina thakame. Dr. Kamau Alanet ni akugeithia muno makiria mera karibu mukurino maranjira atiriri ati niki gituma tuoe health ya nyamo seriously gukira ithue ene na tondu ene veterinary arakiagiu na facts so twina kiuria nyingi muno. Dr. Mararo, hi Wambo, I'm Jackie from Embu. Swali langu ni kushinda ya yoyote kila saa mtu akikojoa mkojo wenye inakaa whitish, I mean mahali unakojoa inabakia ni kama dikugwete o dawa no arageria kuga dawa ya magego imemwagika hapo. So hena maundu meri hau oria. Number 1 utindo githuguma hingo ciothe na number 2 mathugumo mahana whitish. Okay, so mathugumo maikorwo mena white ni mahira pass. So tumitaga pyuria. Gukorati pyuria gukorati mathugumo mena mahira muno. Okay, na nimo maratuma thugume maita maingi. So ni kuga atiriri hena thina, most likely there is a recurrent infection. Maita maingi ni undu ni thina tuonaga hari andu mena murimu wa sukari kana andu aria mathugumo mao mataroima kana andu aria mena thina wa higo, people who are on dialysis. Akora ni undu wa gukorwo wina tumathugumo tunini ri tumathugumo tu na tutiragoma ri tukagia na infection muno. So ugikorwo wina infection ri tuka irritate blood. Ugakora no nginya uthie kahinda maita maingi. Number 1. Number 2, mathugumo macio makiuma ni maragucina. Na number 3, wahota kuona mathugumo macio ta mena whitish kana thina ucio wetagwo pyuria. So ucio ni mundu na ni thina ungiongereka na ihenya muno, no escalate na ihenya muno utuike kindu gitagwo sepsis. So ni arabatara gukorwo thibitari. Okay, we haya Wambo, sasa niulizie daktari, mbona nasikianga tu masusuto uchungu, imenitesa like 2 years and I'm 22 years only. Okay, so 2 things. Hari andu thugi yao ingigia mathugumo ri mabagia kuigua ruo. Thina ucio witagwo bladder pain syndrome kana thina witagwo interstitial cystitis, very common in ladies. Na agakora ati hindi iria mena periods thina ucio ni wogagirikaga na ringi akora ena thina wa digestion wa kioro kinene kana ringi agakora ena thina ungi witagwo inflammatory bowel syndrome, thina wa kuigua periods ina ruo. So it's most likely thina witagwo interstitial cystitis. Kwa gucio ni mundu gubatara kuona urologist. Okay, Jane niwe uroria kiuria giki, we murito no thuguma thakame?
gutire hindu tangithuguma thakame no ti gukorwo wi muritu gutiagire gutuma uthugume thakame so it is not the pregnancy iratuma uthugume thakame there is another problem wambo ulize Sara kauga atiriri wamuruka ndukiurie ndagitari kuthuguma thakame ri kurehagwo niki tukwariria causes tugithie na mbere ndakaume haha haya he mundu ranjira please wambo niulizie hata kama si ya makojo Betty mtoi wangu mvulana ako 4 years na kasusu kake kanatokea pimples bona no sikorwo ciĩ nomo na no ukorwo ni reaction ya kindu no ukorwo ni murimu so unless we see the pimples yes okay aya thank you ciuria ni nyingi muno makiria iria twina cio na ni ndirenda muno makiria gukorwo ngirongoreria ici ciegemaine na uhoro wigi thakame mathugumo-inĩ kana gukorwo ngithuguma mathugumo mena thakame na nituguthie na mbere nacio haya uginake kanjira tiri daktari mimi si makojo but my sperms nizo ziko na damu. Now, thina ucio witagwo hemospermia. Hemospermia. Yes, kana gukorwo sperms ciake cina thakame. Commonly, tucionaga ni undu wa itumi igiri. Either wina kindu gitagwo prostatitis, okay, kana uguo ni kuga ati prostate ina infection, kana prostate cancer. So that one need to go to the hospital. So ti undu wagire gukorwo ukimairirio, ti undu na agire gukorwo athite thibitari by now. Yes, tondu ti undu wa kawaida. Hemospermia. Yes. Aya, reke ni overthink kana twicirie makiria ma jaya box twicirie atiriri tuge tarigi mwanake toyo kana dana njira kana ni ate no ne akiuga ni sperm ciake cina thakame. Let's say komani na mutumia wake kana muiritu wake na akoro hitarigi sperm cina thakame. Yes. Na ni ya rekiria thiini wa muiritu ucio kana mutumia ucio no ya affect muiritu kana mutumia uyo. It's not sexually transmitted. But so daktari kire na thakame no problem si ukiuma itagikuite bacteria so this is not a sexually transmitted infection tondu haria semen iroima ithe wa glad itagwo seminal vesicles kana prostate so itiroka ikuite infection na no itume mutumia kutuike muritu can they fertilize? Yes, if sperms are there see kiria kiuma gitagwo semen only 5% of that ikoragwo na sperms so ukorwo hena sperm na ni healthy no isi gutuma tuike muritu yes we thank you dagitari guciria ginya haria turi ciuria mani nyingi fiu makiria ginya rimwe cira refresh gakorwo ni cia njira jeterere nigetha cihote guka koguo ni kuga ciroka na njira nene muno. Good evening Amwanja, my son age 9 while urinating sometime husema haitoki but anasikia kukojoa. Okay, so rucio ni thina wa mathugumo most likely dirake ya mathugumo ri ihandu irakundera okorwo ni mwana wa miaka 9 ri no akorwo either aikorwo ndatwikite circumcised akorwo haria bereri ngothi yo ri ni kunderete kindu gitagwo phimosis kana akorwo ina kindu gitagwo posterior urethral valves icio ni indu ingi cihingaga njira ya mathugumo hetwa na twakahi haria the wa prostate so ni undu rafatara kurorwo kana akorwo na thungi ndirahota gu contract ihenya mathugumo so we need ni arafatara okay turore to investigate tumenye niki kiratuma mathugumo makoma mateku good ni tucoke haha kamwira tuthii na mbere na ciuria turia atiriri mathugumo maya mena thakame kana thakame mathugumo-ini risk factors kana hitarigi andu aria mangikorwo gwatine ni ariku? Okay, so mathugumo maku magikorwo mena thakame ri uguo ni kuga thakame yo iroima handu njira-ini yo yothe ya mathugumo. Okay? Na ni woka ni tukuragia atiriri ni mathugumo mothe mena thakame kana ni makianjia kana ni makirikia mena thakame so tungiambiria haria iguru higo-ini ri niki kingituma haria higo-ini mathugumo macio makorwo mena thakame. Number 1 aikorwo hena growth irakora haria higo-ini okay so cancer of the kidney no itume mathugumo makorwo mena mena thakame. Number 2 no ukorwo ukoretwo in an accident ukarigwo higo so trauma. Number 3 no ukorwo wina kahiga thini wa higo very common itagwo kidney stone no situme ukorwo wina mathugumo mena thakame na kawaida andu mena kidney stone ni moka magatwira kana andu mena kidney cancer ni moka magatwira haha thi wa baruri ni haratura muno na he muferethi ukuwa mathugumo hau witagwo ureter maita maingi ureter igikorwo ina tumahiga tu ni tucungagiriria mathugumo korwo na thakame tucoke tuikaikuruke haha he thungi commonly undu uria utuma mathugumo makorwo mena thakame ni kindu gitagwo cancer ya thungi na ungikorwo mathugumo maku mena thakame na ni ugucagia thigara tukorwo tukiuga ni cancer ya thungi unless proven otherwise unless ruled otherwise
na kiria kingicungireria uguo ri ni andu aria magucagia thigara, andu aria especially andu aria arimi aria mahuthagira dawa cia kuhuhira, so agrochemicals, chemicals icio ciothe, andu marutaga wira ma petrol station, matairi, andu marutaga wira na petroleum industry, kana ona dawa ingĩ ciuthagirwo saluni-inĩ nĩ icũngagĩrĩria kĩ? No icũngĩrĩrie gũkorwo ũkĩgĩa cancer ya thũngi. Okay? Now, prostate nayo rĩ, onayo no yambie kura thakame, mũthiori. Now, mũthiori rĩ, no ure thakame either ũngĩkorwo nĩ ũnenehete mũno, nĩ ũrahinga mathugumo, ũngĩkorwo nĩ mũimbu mũno kĩndũ gĩtagwo prostatitis, kana ũngĩkorwo wĩna cancer. Okay? Kũrĩ andũ marutaga wĩra na gũkũ mwea magĩaga kindu gitagwo schistosomiasis kana ndanguru, citagwo ndanguru. Iyo iria na guku ndanguru ni ndanguru kana nako irigiaga thungi ni gatuma bilharzia ni takasitaga ndanguru ni riko andu amwe ni maranyita okorwo ti ndanguru ni megukime no kare kamunyongoro kaundu bas no singagira andu maguru ikambata thini wa thungi igatuma wambie kuruta mathugumo na ni tumaga kinya mundu agie cancer ya thungi. Okay? Now, no ukorwo njira yaku ya mathugumo ri na ni uringitwo trauma. So mathugumo maya ri no makorwo na thakame ni undu wa maundu macio mothe. No hari andu anini ri, especially less than 30 years, mathugumo magikorwo ni maragucina na ni maragutengeria muno, maita maingi no makorwo na thakame ni undu wa infection, a kawaida infection, urinary tract infection. Okay, goria kiria gya kugira Dr. Patrick. Goria tiriri, let's say mundu nereketwo surgery. Taru ha ndo na muthuru rajira take umwire kana tondu prostate enlargement yake 106 over 100 kana ni cancer. Let's say mundu tocio hitaringi nera surgery in bladder kana jiroro yothe no icungiririe mathugumo make. Yes, especially after surgery ya kawaida tuikaga muno tu urologist ikoragwo ya prostate enlargement. Now wona tuika surgery yo ni tukorwo tumerite beforehand ati wona twaruta mufira ari tondu tuika operation tugwikira mufira maybe 1 day kana 2 days niko tukimwira wona twaruta mufira ucio ri ni ukorwo kiona mathugumo makiambiriria kuma ri ukona mena gathakame, no ori uranywa mai maingire moka matherete, so that is expected. So that is not abnormal. Ati after surgery wone gathakame ri, that is normal. Na ituko tumwirite mbere ya saini tukamwira ona twarikia ri ukiwainuka ri ni uri onaga ati wambia guthuguma ri mathuguma ri mambere mena gathakame magoka matherete kinya na hau thini haria tuthondekete heki atia hahona ri ni uguo. Okay, haya Wambo sasa naitwa Fides na nakojoa makojo iko na blue hivyo venye mnasema blue color. Blue. Blue. Ono amenya thuri rimwe mutimenyanagia marangi. Ndiandi onani higicaga muno by the way. Green, blue, agado. Na andi tuagire ndamenyire ni thina ucio. So ndikoragwo ari thina. So the thing is mathugumo magiro kome matheru. That is number 1. So ugiona mathugumo maku ti matheru hena thina. Either nduranywa mai ma kuigana kana hena kindu kingi kiratuma mathugumo macio macenjie kara. By the way hena gwikinya ndawa andu manyuaga citoma mathugumo meke atia macenjie kara. Kui irio andu mariaga, for example beetroot, no itume mathugumo macenjie kara. Kui njohi andu manyuaga, for example andu aria manyuaga Guinness, for example, no makamakwire mathugumo ni macenjetie kara. So maundu macio mothe. Yes. Kanyagia. Nimekanyagia. Umekanyagia? Nimekanyagia. Ninamera mathima kanywe njohi. Kanyagia. Riu ri aya no ici cio gima mwega muri tutigukanyagia ndiramenya kiria tumajire ndagitari akanyagie kidogo ngetha tutigayuke ha tugithitangwo mwirore na no turagibatara mbeca cia gukirira ciana turiona ciana na maundu mangi matwetereire mucii, we still need our job. So Dr. Patrick he na mwana uroria kiuria na tondu ndirenda tuke nigetha turigite uhoro wigie mathugumo thakame-ini na tugakurikia ciuria ici no tugacokia. He mwana urajira Wambo, please usiache daktari ende kabla hujamwambia I'm still 21 years na bado nakuja kwa kitanda, shida ni nini? Ndanoga kane mwiri tukane mwanake. So bedwetting. Bedwetting. Ito bedwetting. So hate me nyingi muno sikituma. 21 years. Yes. It is common. It happens by the way. Na ni undu thondekekaga. So muri okento kumuthondeka. Haya na joki nake akoria tiri ndagikewe mwe nigetha tugue matemo ma mohoro. Ena metastatic hypoplasia. Hiyo ni nini? Joki wa Kariobangi. Metastatic hypoplasia.
I don't know what that is. That joki taturorere ona no tutumire what dogi nyai ko hai kindu atiria joki taratariria niguo ona itu ni turacoka muno mwiroreri ungi wothe orore ukahinda gatari kara nigetha twirwo gikorwo hitarenge ni urona Thakame Mathugumo-inĩ ni tugukorwo tukimenya ni tate haya we anake makona ciuria cigimaine na reproductive so koguo na moria nja ya Thakame Mathugumo-inĩ ndukamatuire. Hi daktari, ndekirwo nephrectomy 1990 over 70 years old. Mwena ũcio rĩ warutirwo rĩ right rĩu ndĩraigua ruo kĩenda wa mbaru na tũhĩndĩ ciothe. Cancer no ĩkorwo ĩgĩcoka mwena ũcio. Iyo ni ndo first of all nephrectomy. Nephrectomy ni kuga atiriri ni marutire higo. Okay. He itũmi nyingĩ cingĩtũma higo ĩrutwo. So he mĩthemba ĩrĩ ya nephrectomy. Kĩndũ gĩtagwo simple kana radical. Simple ni angĩkorwo ndĩ na cancer. Angĩkorwo ni radical yarĩ na cancer. Ũgaikorwo yarĩ cancer rĩ no nginya tuike follow up tondũ no icoke. Oye nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Kĩũria gĩaku gĩraga nĩ gĩa bata na ndũkaneire kana tũigue nĩ ũkumana tondũ wĩna mũrimũ. Ngwĩragwo na ona mũndũ ũngĩ agĩthiĩ na bara ndarĩ na mũrimũ ta waku no ena ũndũ ũngĩ ũramũthumbũra. Koguo mũndũ oro wothe ndakanatũme ũigue atĩ tondũ wĩna kawathe kegamaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Sawa, nobody should give you stigma. Unasimama kidete ukehe hinya na ũgatembea ta gũtarĩ thĩna wĩ thutha waku. Tũracoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ ndũgathiĩ haraya. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Jarubeta. Oyo. Umete koethi mati oguo. Thengio nyuma kiama na aha kwa wasege we hiko guo rorete ku. Ukaguonie. Waigua gegere ukamenya Zenawi Real Estate ni tuoka na mururumo munene wa ng'ondu. Zenawi tukureheire Juja Eden Phase 18 broti jirigere wega ciena mai na thitima neighbors na ready titles. Broti ici turakwenderia 645,000 na wariha deposit ya ngiriga na rimwe icio ingi tukarekanira. Na wewe ukugura mweri-inĩ ũyũ tugagutuga na mburi me. Tucerere ofici-inĩ citũ Ruiru Gĩtuamba Plaza ngorofa ya kerĩ kana hũra thimũ namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate ng'ũndũ noru ciĩtwo. Higo nĩ kĩĩga gĩa bata mũno mwĩrĩ-inĩ tondũ nĩ ĩrĩ wĩra mũingĩ mũno ta gũcunga gĩko thakame-inĩ, kũgirĩrĩria gũteng'era gwa thakame, kũiganania maĩ na cumbĩ mwĩrĩ-inĩ na mawĩra mangĩ maingĩ. No rĩrĩa higo yarwara nĩ iremagwo nĩ kũruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire na mũndũ akahinyĩrĩrĩka. Hihi mĩrimũ ya higo yumaga ku? Mũthenya wa kana tarĩki 17 mweri ũyũ thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ, nyitanĩra na Ndagĩtarĩ Simon Wairagũ agĩtũthomithia mĩrimũ ya higo na ũrĩa tũngĩmĩmenyerera. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwainĩ. Akashikwa akanipigia mam, nimeshikwa. Kwenda nikakuta amewekwa kwa grupu ya robbery with violent shock 2. Mimi sijali na mimi nitakufa mara moja na sijali. Na nimeacha bwanangu na bunduki kwa nyumba. That's why siogopi askari. Gĩcanjama gũtumũka igoti-inĩ rĩa Thika, aciari magĩtetia mbirũ ya igũrũ ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo ciana ciao. Arutani kuga mathomo maya gũtharara makĩria kumana na gũcerarithio gwa kĩgĩna kũrĩ macukuru. Mimi nimefundishwa Biblia. Inasema mahali kuna umoja, pale Mungu anaamuru baraka. Mungetaka mimi nikuje niendeshe Kenya kwa migawanyiko? Na mimi najua Biblia inasema umoja. Surely. President kũria kanitha ndũkahũthĩke kũgayania mũingĩ wa bũrũri. Na Akenya kũria mehũge ũhũthĩri wa irio itahĩtũkĩtio amu nĩ iracangira mĩrimũ. Prita gũkoragwo na mĩhĩtwa mũgwanja.
na niĩ mĩhĩtwa yothe ndĩramakia mĩhĩtwa ĩrĩa ngwĩhĩta harĩwe ĩgũkorwo no tiganu niĩ ndĩrahikania nawe nĩgetha ahote kũgitĩra gĩtĩo gĩaku tondũ nĩ ngũtĩĩte mũno. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *860*280# no ririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ati how many? Aya nĩ twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ na gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa gatatũ nĩ kahinda kega nĩgetha Dr. Mararo tũrore ũhoro wa rĩrĩ investigations wakorwo tũkĩrĩa na ndagĩtarĩ atĩ tũrĩkanĩre tũgĩe na kahinda ga gũcokia ciũria ici. Yes. Tondũ ciana ici nginya ũrakora mũndũ aragwa na kũnjwo makunjo ya yellow angĩ mena ũhoro wa ndawa angĩ mena there are so many questions ciothe cigũbatara attention ya urologist tawe koguo nĩ ũgũtuĩka wega kiumia gĩkĩ kĩngĩ twethere mathaa Monica mahinda Monica wabo-inĩ ndĩrĩũka nĩguo ngatho rĩu rĩ twĩna Wanyaga wa Gĩtaũ hamwe na andũ angĩ aingĩ tondũ mwatũtũmĩra mũrĩ ingĩ ndigakĩhũrwo mahiga nĩ mwatwĩra ĩtagwo thambara. Tinda ngũrũ tinda ngũrũ thambara kagunyu kau kaingĩraga andũ kũrĩa Mwea-rĩ na andũ arĩa othe mathiaga kũrĩa kwĩ irrigation schemes rĩ no karehe cancer ya thũngĩ ĩtagwo squamous cell carcinoma ya thũngĩ rĩ thambara schistosomiasis very common kũrĩa ũguo kũrĩa andũ arĩa a Mwea na no gatume mathugumo makorwo mena thakame. Na reke ngwĩre andũ aitũ nĩ matũthikagĩrĩria tondũ tũtũmĩirwo messages icio citingĩa 42 answers. Thank you nĩ gũtũririkania kabisa tinda ngũrũ nĩ thambara. Yes. Rĩu rĩ njĩtagwo Rudia 74 years ũtukũ thugumaga maita matatũ na kana mana no akorwo nĩ ta hau ndagĩtarĩ atarĩria. Haya, tuna kiuria kĩngĩ tũgũthiĩ na ihenya. Mtoto wangu anakojoa yellow. Ambao niulizie na kunywa sodium valproate na Kepra. Ushonoge na thina wa horo wa convulsions kutoka nianze makojo yangu inakuanga yellow and very bad smell. Kiu ni kiuria gĩa gatatũ kuona very bad smell. Mũndũ ũngĩkũnjĩra atĩrĩrĩ Wambo, I always want to hide my husband but anakuanga na shida akikojoa you cannot go to that toilet again. Ni mathugumo kunuga but hainanga rangi yoyote. Yeah, that is nakiona tuena concerns nyingi muno. Hata nikikunywa maji aje nikienda kukojoa still my urine inakuanga na a very foul smell. So what do I do? Matutire hau andũ aitũ no mũhaka tũngĩ address atĩ nĩ tuona ciũria icio cianyu na maũndũ maingĩ marĩa mũtwandĩkĩire. Haya, mimi Wambo nilitolewa uterus 3 years ago. After miezi 5 nikaanza shida, tumbo kufura, uchungu hapo chini. MRI results ni loop of small gut noted to mimic the uterus in a lady with total hysterectomy. What's next? Most likely na kitu gitagwo adenomyosis. Zero ni thina wa njira ya uciari. He hindi uterus kana nyũngũ ya uciari ri igi mimic cells icio cithie handu hangi. Cithie small gut ni small intestine ithie cikorwo hau. So most likely na kitu gitagwo adenomyosis. Aya angi a mathugumo kununga ri no manunge either ni ũndũ wa dawa iria maranyua. No manunge either ni ũndũ wa either deficiency ya kĩndũ thĩinĩ wa mwĩrĩ kana ukorwo na protein nyingĩ kana ukorwo na infection. So acio ni andũ magire moke tũrore nĩkĩ kĩrarehe ũguo. Rudia nake rĩ thuma maita maingĩ ũtukũ rĩ rĩngĩ hihi no ukorwo ni diabetic ahota ukorwo na thĩna wĩtagwo overactive bladder na no oke akwĩre atĩ mathugumo make hĩndĩ ĩrĩa moka mamũtengeragia mũno ndangĩhota gũkinya kahinda ũcio nĩ thĩna ũngĩthondekeka. Na topic yo nĩ tũrĩ mĩario roha mwĩroreri weterere nĩ tũrĩ kũrehera Shishbe Gĩtaũ. Shishbe ũmũthĩ nĩ na message yaku na no tũgũtũmĩra namba nĩ Joy Lydia agacitwe on hau na nĩ gũgũtũmĩra namba ya gynecologist ũrĩa wothe ũkwenda. Agacoka kauga atĩrĩrĩ Wambo nilipimwa nikaambiwa mkojo wangu na damu time nilikuwa na period so nikadhani ni juu niko na period so sikushinda nililia. Does it mean niko na ugonjwa mahali? Nyoganĩrĩrie no gĩwa ndũmĩra on my very personal message na nĩranjĩra ndikamũgwete na ndingĩtĩkĩra mwana witũ akanjĩra atĩrĩrĩ ambia watu wachukue that thing very seriously. I am a cervical cancer survivor na nilikuwa na ignore kutoka damu, nilikuwa nafikiria ni periods but it is what led to my
yani au magatha kame njira-ini yake ociari akimairiria ndamenyaga agithie riu niguo amenyekanire niki ni cervical cancer so ru aregwa andu matikamairirie uguo rafundithia so let's go daktari no yugi wa ati athimirwo mathugumo makionekana mena thakame hindi ya period riu agire athie mathimwo ringi hindi atai na period aure kama mathugumo macio mari ona thakame tondu korwo mari ona thakame and she's not on her period then ni agire kurorwo niki kiratuma mathugumo macio makorwo mena thakame yes okay wow thank you Dr. Patrick Reure ni turore investigations so ugioka uhoro wigi treatment ugioka na mathugumo maku mena thakame ri undu wa mbere we have to confirm ni go confirm mathugumo macio mena thakame kana aca so tugutuma uthimirwo mathugumo turekana hena thakame tondu ru wona athi laboratory tukwirwo mathugumo maya mena thakame kana matiri na thakame tukwirwo hena infection kana hatiri na infection na maundu mangi tungirwo kurorwo gukorwo na mathugumo macio now that is number 1 number 2 kuringana wina symptom igire kuri kwi mundu ungioka atiriri ati haha thwa baruri ni aturaga muno ni haibu kana mathugumo makwa mokari ni marandengeria muno na ndathie guthuma ri mena thakame so andu acio ni tuthia tukamahura tukwambiria na mbica itagwo ultrasound twahura ultrasound ni gutwira njira yothe hana ati okorwo he kindu kirakura haria higo-ini ri ni tukuona okorwo ringi hena kahiga higo-ini ri no tuone wona twaikruka haha mufiro uyu witagwo uretary maita maingi ultrasound tuteithagia muno hau ndionaga okorwo ni thungiri no yonekana yage kuona prostate ni gutura igana atia so that is number 2 number 3 aikorwo ni muthuri ri tukatuma kindu gitagwo PSA na PSA ni njui tumigwetete muno hindi iyo the turari horo wa muthiori na etha tumenye okorwo mathugumo thakame ni rauma muthiori ni ri is it cancer or not are we suspecting cancer or not so kuringana na PSA ri ni gutwira the next step tugwika no agikorwo PSA sawari tuthia tukahura mbica itagwo CT scan CT scan yo ni gutwira riu njire ituroragira njire yo yothe ya mathugumo aikorwo hena growth handu aikorwo hena tuiga handu aikorwo he handu mathugumo macio mahinganite ni tukuona na twakinya hau tukorwo ati indo icio ciothe cie sawari at least tuko tukimenya atiriri whatever is causing kiria giothe kirarehe mathugumo thiini wa thakame thiini wa mathugumo ri no korwo ti very life threatening kana ti kindu kinene muno riu hindi iyo the next thing twikaga ni kindu gitagwo cystoscopy cystoscopy ni gwikiraga kamera thiini wa njira ya mathugumo tugathii tumurikite ni njui wanaririo ndu mwana discuss yoro wa endoscopy kana colonoscopy now in urology tukona kindu gitagwo cystoscopy ni gwikiraga kamera njira ya mathugumo gathi kamurikite njira yothe tukorwo tukiona ati hatiri kindu kirakura thiini wa njira ya mathugumo na hakorwo he kindu kirakura tukaruta kanyama tugeka atia tugatwara laboratory so by the time turarikio guothe ni tukorwo tukimenya niki kiracungiriria thakame thiini wa mathugumo maku yes na genire muno rio twirire ati muta prove it especially hari mena titi cancer until you prove yes kuragwo no ndoge wa gwiciria na ni wega ndagitari ntondu uguo mutumia haha ri Grace from Nanyuki ena 54 years akauga Wambosa sani ulizie daktari nikienda laboratory I'm told my urine iko na blood ultrasound hakuna kitu about 3 years niliambiwa kunywa maji mengi shida ni kujirudia hii kitu ndafanyaje kuna shida mahali so anafa next thing yagire ukorali CT scan kindu gitagwo CT urogram yes. Haya mutumia ungi wadomira thiini wa thimu yako personal ajira atirire Wambo usinitaje pia jina it's okay your privacy is concealed akajira Wambo every time dona na kimwiri na muthuri wakwa ridutaga discharge ehana taina thakame and even after immediately when I go to urinate after the act napata pia mkojo yangu iko na damu like 2 or 3 days alafu inaisha pap smear anafaa ndi afanywe pap smear tigakorwo wikindu kirakora hujira-ini yo ciari ndaramenya tunaona irauma immediately iru ucio agire guthikiririo ucio ngiutwirire is a cervical cancer survivor yes okay haya Madam Esther Gadho akajira Wambo bwanangu akikojoa anasema imeisha anakakaa kidogo alafu anakojoa mingi kushida hiyo mbele nini inatuma kindu kirahiga mathugumo macio either ni prostate kana na structure yes so ucio ni agiri acerere urologist athia gacarie muingai wa mararo kuria koragwo Gadho muno makiria aya twina uhorogwe wa mundu rauga atirire Wambo postpartum with discharge smelly urine na nikimaliza kukunywa dawa but I'm still seeing the yellow discharge kuna shida now discharge after delivery
up to 6 weeks can be normal. Yes. Aya, No yakiria hau ri agire kuona gynecologist. Kevu ni ecokera ringi ndiyo kana no yokuritie ati arathuguma blue why. I don't know kaka Kevu no we uma na kiuria kia mbere but yes ndakiona ringi. No, blue is abnormal. So agire kumenya kikiratuma mathugumo macio makoma gicenjia rangi uguo. Kana ni dawa kana kwina bacteria irakura kana kwina thina uriku. But blue is very abnormal. Ti undu wa kawaida. Yes. Daktari, thank you for coming. Nimekuwa nikikojoa alafu mkojo wangu inakuwa tu acidic. Maji nete ginyagagia na kiroda on the side. So nikikojoa napata damu. How do I go about that? Mpaka naogopa kukunywa liquids because of the painful hali ya thini wa penis yake. So we need to know first of all kana ni mathugumo macio me acidic. That is number one. Kana he kindu kiratuma mathugumo macio mamucine ageciria ni acidic. Na karoda gaka aroigari karehetwo ni mathugumo ikana ni karoda kangi. So ni mundu urabatara thorough investigation kana kurora wega niki kiratuma uguo. Na aga gukinywa mairi no mathugumo megutwika acidic. Yes. Wambo sasa, I am Peter Bugwa Kumana Ikuru. Dena miaka 53. My problem is urine flow is very weak and sometimes I have a very burning sensation. Is it treatable? My dad died of prostate cancer. Am I at risk? Yes. If your dad died of prostate cancer, you are at risk. So no ukoro either you already have prostate cancer kana your prostate is enlarged. One of those two things. So ni mundu agire ukoro ekite PSA by now. If the father died of prostate cancer na aroro prostate uri gakorwo ni nene rahiga mathugumo, that is why the stream is weak. Tondu ciuria nyingi cianyu ni ndiracirora ngona ni uhoro wigie kuga mathugumo ni yellowish itikira iturimi address ta topic imwe nigetha hote kuriria ndagitari taru twaraikie topic tene nigetha hote kuriria andu aya a bedwetting. Number 1, Wambo ni thugumaga Wambo mtoto wangu hakuwa anakojoa kwa bed but juzi ameanza kujikojolea na sometimes hata ku bedwet. Inaweza kuwa ni juu ya baridi ama what is wrong? She's 5 years old. Ugenake akajira tere Wambo niulizie daktari. I'm 26 years, I'm not married yet, na nimekuwa nikikojoa kwa kitanda. I was not bedwetting since nikiwa mdogo, but sasa shida imeanza. What could be the problem? I'm even afraid of any relationship. Yeah, bedwetting is psychologically draining. Now, bedwetting waboire, tuko tutsiganitie meta meri, ya kidu gitagwo primary bedwetting. Primary bedwetting ni andu aria omatiri maga guthugumo orire. Maturite mathugumite orire. Na kuri angi nao ni matigite magicoka makiambiriria iyo itagwo secondary bedwetting. Now kawaida tugaga ati akorwo ina secondary bedwetting iria ni yatigite yacoka yambiriria ringi he kindu kiraguthumbura hakiri-ini muno yacungiriria thina uyu. So hena psychological cause, either korwo ni change ya relationship, sexual assault, finances, everything. Hari undu uracungiriria secondary bedwetting. Kana korwo ina murimu ungi wacungiriria secondary bedwetting. Ta kindu gitagwo diabetes insipidus ni maundu mangicungiriria ki secondary bedwetting. So secondary bedwetting ti ya kawaida, ti ta primary bedwetting. So agire guka tumurore tumenye niki kiracungiriria thina ucio. Tondu nginyo uyu ngerauga atiri daktari, mimi niko na 21 years na bado nakojoa kwa bed na niko na mtoto. Yes. Ucio wa 21 twagire kumenya ati bedwetting yari ho mbere ya agite mwana kana yokire after kugia mwana. Tondu gikorwo yokire after kugia mwana no ukorwo na kwina thina ungi, no ukorwo na fistula for example. No ikorwo yaturite holi, so in a primary bedwetting na ni thondekaga ni maundu mathondekaga. Okay, Wambo de wa miaka 60, don't mention my name, it is safe. Haya, miaka ere mithiru ngoretwo ngiona Thakame Mathugumo-inĩ. Mathugumo manugaga guthuguma kaingi na pia lower back pain. I do not know how serious it is until I was diagnosed with bladder cancer. I'm scared. Is it curable? Yes, see now ngwirire atiri kawaida ugikorwo mathugumo mena thakame tugaga it is bladder cancer until proven otherwise. Bladder cancer is a whole topic turiariria haha na curable dingikwira idipendaga na stage ikinyite ha. No kawaida ri prostate bladder cancer tugaga atiri it is the most recurrent cancer na ithondekagwo either kuringana na no nginya ya berutwo kindu gitagwo TURBT kana tugekiraga kamera tukaruta nguruthio twacoka tugekira dawa thiini wa thungi. Dawa itagwo BCG kana ingi itagwo mitomycin C, no wikwo radiotherapy, no wikwo surgery, no turute thungi yo yothe. So it depends on a lot of things. So kiuria kiu ndigwiciria no kana ni curable ndingi mucokeria tondu stage. Na thegio ni kuyaria baba. Aya daktari, is penis curvature curable? Yes.
aikorwo penis ina curvature thina ucio witagwo Peyronie's disease. Peyronie's disease. Aikorwo penis ina curvature ina bend handu na ni maundu tuthoreka, but that one is surgery. Ni surgery twikaga igatuka correct. No tikuga tene kure mu ni maundu ma kihiko na ki. There is a curve, no we curve igikorwo ho ndangihota. Yes. Kuringana na curve. Runo wamenya no ukorwo ithiete a unit. Direda kumuonia unit kija. Dirabero abui.